Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, na mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Wa maathani nawe ũkamahingia, gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wenda ndũgakĩra igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ tũkũmwamũkĩra kuma gũkũ PCA Kĩng'ong'o Parish, na maya nĩ mahinda mega marĩa tũgũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũtaraga, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũtongoragia. Ha marĩtwa njĩtagwo Victoria Wambui wa Kĩmondo, makĩria ya ũguo ngahonoka na ngenda Jesu. Na rĩu tũrĩ na mũhunjia witũ, our parish evangelist, Mrs. Goge, Mrs. Rahabu Goge, na nĩ akũgĩa na ihinda rĩa gũtũhe kiugo. Karibuni sana. No tuikare thĩ kanitha. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, na arĩa maratũthikĩrĩria kuma mĩciĩ, Ngai amũrathime. Marĩtwa makwa nĩ Rahab Waithĩra wa Ngũgĩ, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akandũria na kĩrĩgĩrĩro, na niĩ ngatua matua ma kũmũrũmĩrĩra andeithĩtie. Nĩ tũkũhoya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene na tene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakũgatha nĩ wendo na wĩhokeku waku ũrĩa ũtũmĩte tũkinye haha mahinda-inĩ maya Mwathani, na ũrĩa Mwathani ũtũmĩte nginya tũkũigue kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu twahoya Mwathani ũtwarĩrie, Jehova Ngai ũhũthĩre, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ aku ta ũrĩa we ũkwenda, naguo goci wothe, gĩtĩo gĩothe na riri wothe cigũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Atũmwo 16 nginya 40 kana 40, na nĩ ngũria tũthome mĩhari mĩnini, no wĩ kũu mũciĩ kana wĩ kũrĩa ũratwĩrorera ũthome verse icio ciothe kuma 16 nginya 40, tondũ hau nĩho ndũmĩrĩrie kuma, no niĩ ngũthoma kuma mũhari wa 22 nginya mũhari wa 36, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmokĩrĩra kĩmeke ũru, nao aciri makĩmaruta nguo ciao na hinya magĩcite hũrangaga, magĩathana atĩ mahũrwo na thanju. Na marĩkia kũmahũrithia mĩtunda mĩingĩ, makĩmaikia korokoro-inĩ, magĩatha mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikore. Nake mũnene ũcio arĩkia gwathwo ũguo, akĩmatonyia kanyũmba ga korokoro karĩa ga thĩinĩ, agĩcoka akĩmoherera ndũngũ magũrũ. No rĩrĩ,
ta utuko gatagati Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage. Nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Hĩndĩ ĩyo Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩke ũũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ ho. Nake arĩkia gwĩtia matawa, akĩguthũka na thĩiniĩ akĩinainaga nĩ guoya, akĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila marĩ, agĩcoka akĩmoimia nja, akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndingĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesũ na nĩ ũkũhonokio, na we mwene ona andũ a nyũmba yaku. Magĩcoka makĩmũhe ũhoro wa Mwathani, we mwene ona arĩa othe marĩ gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, kahinda o kau kũrĩ o ũtukũ, agĩthiĩ nao, akĩmathambia kũrĩa matihangĩtio, makĩhũrwo. Agĩcoka agĩbatithio hĩndĩ o ĩyo, we mwene ona andũ ake othe. Thutha ũcio akĩmatwara gwake mũciĩ, akĩmarehithĩria irio na agĩkena mũno, marĩ na andũ othe a nyũmba yake, nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkĩtie Ngai. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, aciri magĩtũma athigari, makĩmwĩra atĩrĩ, reke andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩra Paulo ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, aciri nĩ marekanie moige atĩ mũrekwo mũthiĩ. Tondũ wa ũguo, rĩu umai mũthiĩ na ũhoro. Mwathani arogocwo. Ũngĩthoma Korintho wa mbere 10:10, kiugo kĩa Ngai Paulo akĩaria arauga atĩ tũtikanugunĩke na tũtikararamike, tondũ ũhoro wa kũnugunĩka na kũraramika ũtũrehagĩra gĩkuũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na roho wa mwanya, na gĩthũngũ irauga having a different spirit. Nĩ njũĩ o ũmwe witũ nĩ anathoma na nĩ anarutwo na nĩ anahunjĩrio ũhoro wa Paulo na Silas rĩrĩa maikirio korokoro. Ũndũ wa mbere gũtaũkwo nĩ atĩ Paulo mena Silas marĩ rũgendo-inĩ rwao rwa kerĩ rwa ũmisheni, magĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Nĩ mathire na magĩcemania na mũirĩtu ũmwe, ũngĩthoma from verse 16, mũirĩtu ũmwe warĩ mũragũri, na makĩkũma roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Na nĩ tondũ mũirĩtu ũcio arutaga wĩra wa ũragũri, na wĩra ũcio nĩ warehagĩra andũ a itũũra rĩu ũguni mũnene, Paulo na Silas nĩ manyitirwo nĩ andũ a itũũra rĩu, anene a itũũra rĩu, na magĩikio korokoro. Na ngĩsummarize kana ngĩnyihia rũgano rũu, hĩndĩ ĩrĩa maikirio korokoro, Paulo na Sila nĩ marĩ na roho wa mwanya, tondũ kĩrĩa mekaga marĩ korokoro-inĩ, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũtukũ gatagatĩ magĩkorwo makĩinĩra Ngai nyĩmbo na magĩkorwo makĩhoya. No andũ arĩa mohetwo nao, wĩra wao warĩ kũmerorera. Kanitha na andũ arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ aratwarĩria na nĩ aratũririkania atĩ nĩ tũbatarĩte gũkorwo na roho wa mwanya, roho wĩna ngũrani. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa njera tũrona Paulo na Sila, wa mbere nĩ atĩ nĩ matihangĩtio, magĩikio thĩinĩ wa korokoro nĩ mambire kũhũrwo na mĩĩrĩ yao ĩkĩihũra ironda, na kwoguo kũu korokoro gũtiarĩ kũndũ gwa gũkenerera kũrĩo. Marĩ ahũrange mwĩrĩ, na kwoguo marĩ kĩmwĩrĩ marĩ affected. Wa kerĩ nĩ atĩ kĩroho marĩ affected, kana
matiahotaga gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ wĩra wao warĩ gũtungata, no mekorokoro matingĩahotire gũthiĩ na mbere na gũtungata. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Paulo na Sila marĩ na arata na marĩ na andũ arĩa manyitanagĩra nao na kũu nja, no marĩ korokoro matingĩahotire kũnyitanĩra nao, matingĩahotire gũkorwo na ngwatanĩro nao, no na kũrĩ ũguo makĩgoca na makĩhoya Ngai tondũ marĩ na roho wa mwanya. Mwathani arogocwo, na mũtikariganĩrwo marĩ ohe, kwoguo matiarĩ na wĩyathi, no ona marĩ ohe makĩgoca na makĩhoya Ngai. Kũgĩa na roho wa ngũrani hĩndĩ ĩrĩa tũragerera moritũ ta mahinda-inĩ maya, nĩ raithi mũno gũcomplain, nĩ raithi mũno kũnugunĩka, nĩ raithi mũno kwambĩrĩria kũũria Ngai, ka Ngai ũhana atĩa, ka Ngai nĩkĩ kĩratũma tũrekererie thĩinĩ wa mathĩna maya. Nĩ raithi mũno ona gũthiĩ kwĩyethera ũteithio kũrĩ maũndũ mataringaine na wendo wa Ngai. Nĩ raithi mũno kwĩhingĩra nyũmba ũrĩre ũkiugaga Ngai nĩ agũtiganĩirie. No Paulo na Sila tũrona marĩ na roho wa ngũrani, marĩ na roho wa mwanya, tondũ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mambararirie rwĩmbo kwĩ Mwathani na makĩhoya Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa magocaga Ngai na hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũkĩgĩa na gĩthingithia na mĩnyororo ĩgĩtuangĩka, mĩrango ĩkĩhingũka. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na roho wa mwanya, hĩndĩ ĩrĩa twaga kũnugunĩka mbere ya Ngai, ũndũ wa mbere ũhanĩkaga nĩ atĩ mĩnyororo ĩrĩa tuohetwo thĩinĩ wayo no ĩrĩtuangĩka. Ta rĩu tũrĩ ohe tondũ tũtihotaga gũthiĩ nyũmba cia Ngai, nyũmba-inĩ ya Ngai tũkamũgoce. Ta rĩu tũrĩ ohe tondũ tũtihotaga nginya kũnyitanĩra na arata aitũ tũgoce Mwathani. No rĩrĩa tũkũgĩa na roho wa mwanya, twambararie rwĩmbo, tũhoe Mwathani, kuohorwo no tũrĩ ohorwo, kuhonio no tũrĩ honio, ũhonokio no ũrĩonekana thĩinĩ witũ na thĩinĩ wa andũ aitũ. Mwathani arogocwo. Kũgĩa na roho wa ngũrani. Job rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩgerera moritũ-inĩ, in Job chapter 2 verse 10b, mũtumia wake akĩmwĩra ruma Ngai ũkue. Job akĩũria mũtumia wake atĩrĩrĩ, kaĩ tũrĩamũkagĩra tu maũndũ marĩa mega kuma kũrĩ Mwathani tũkaga kwamũkĩra nginya marĩa moru? Nĩ aigana aitũ mangĩrũgama na magĩe na roho wa mwanya, mauge gatagatĩ-inĩ ka wagi nĩ ngũgoca Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka wagi nĩ ngũhoya Ngai? Nĩ atĩa tũngĩhota kũgĩa na roho wa mwanya? Ũndũ wa mbere nĩ kũririkana kũna kũmenya Ngai nũ. Maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo Ngai nũ. Ngai nĩ kĩhoti, Ngai arĩ igũrũ rĩa mathĩna marĩa tũragerera, Ngai arĩ igũrũ rĩa COVID-19, Ngai arĩ igũrũ rĩa ng'aragu, Ngai arĩ igũrũ rĩa mĩrimũ ĩrĩa tũragerera. He is well able. We nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema. Marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ahotaga. Nĩ tũremetwo no Ngai ndaremetwo. Nĩgetha tũgĩe na roho wa mwanya, no mũhaka tũririkane Ngai nũ. No mũhaka tũririkane atĩ nĩwe kĩhoti, no mũhaka tũmwĩtĩkie na tũmwĩhoke. Nĩgetha tũgĩe na roho wa mwanya, no mũhaka tũririkane irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio, wega ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo. Ta Kenya ndiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ, but by the grace of God, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tũrũgamĩte na tũkona irathimo cia Ngai. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Shaitani nĩ mũru mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ agakuonia maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, arĩkuonagia maũndũ marĩa Ngai atagwĩkĩire. Kwoguo kaga kũgĩa na roho wa mwanya, kwagio ũkaga kũgĩa na roho wa kũgoca na kũhoya Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũririkane maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Rora mbere thutha mwana, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai agwĩkĩire. Matare kĩmwe gwa kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũmatara kĩmwe gwa kĩmwe, ũkwambararia roho wa mwanya, roho wa mahoya na roho wa gũthathaiya Ngai. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũhinge matũ maitũ kũrĩ mĩgambo ya thĩ. Maũndũ nĩ maingĩ marĩtio mahinda-inĩ maya. O mũndũ nĩ tũrenda gũthikĩrĩria tũigue ũrĩa kũrerwo.
nigetha ũgĩe na roho wa mwanya wa kũgoca na kũhoya mahinda-inĩ maya, no mũhaka ũhinge matũ maku kũrĩ mĩgambo ya gũkũ thĩ. Ũthikĩrĩrie Mwathani ũrĩ wiki, ũmũthikĩrĩrie ũrĩa arauga, tondũ wa mũthikĩrĩrie ũrĩa arauga, message yake ti message nĩ ngũrani na message iria tũraigua mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Magĩkinya mahinda na gũkĩgĩa na gĩthingithia. Ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, korwo Paulo na Sila matiarĩ na roho wa mwanya rĩ, korwo matiagocire na korwo matiahoire rĩ, nĩ kũngĩagĩire na gĩthingithia. Wĩcirie na niĩ ndĩcirie. Nĩ thutha wa kũhoya na kũgoca Ngai kwagĩire na gĩthingithia. Tamaka, Ngai atũmbire tũrĩ a mwanya. Arĩkia kũmba indo iria ciothe cirĩ thĩ, akĩ-involve Ngai Mũriũ na Ngai Roho, akĩmera rekei tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ. Mũndũ ombĩtwo arĩ wa tofauti, mũndũ ombĩtwo arĩ wa mwanya, na kwoguo Ngai nĩ tondũ atũmbire tũrĩ a mwanya, nĩ aratũrora ta ciana ciake, ũrĩa tũrayũkia maũndũ marĩa maroka, na ũrĩa tũraresponda, na ũrĩa tũreka gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa tũragerera. Nĩ aratũrora na nĩ arerirĩria kuma thĩiniĩ wake, nĩ arerirĩria kuma thĩiniĩ witũ, tũmũgoce na tũmũhoe, tũtigaikare ta thĩ. Ciana cia Isiraeli ciakuire thĩiniĩ wa werũ, ciakuire cikĩnugunĩkaga, na Ngai ndakenirio nĩ ũhoro ũcio. Ngai nĩ aratwĩra nĩ ndĩramũria mũgĩe na roho wa mwanya, roho wa kũgoca na kũhoya. The spirit of praise and prayer, PP. Roho wa mwanya, roho wa kũgoca na kũhoya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Na Tamaka arĩ na ariũ ithe witũ, no kũrĩgĩa na gĩthingithia. Mwathani arogocwo. Mĩnyororo no ĩrĩtuangĩka, yaga gũkorwo nĩ ũmũthĩ gũtuangĩka. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agũgũkora na roho wa mwanya. Mĩnyororo no ĩgũtuangĩka, kũhona no tũrĩhona, kanitha-inĩ no tũgũcoka, kũina no tũkũinĩra Ngai, revival no ĩkuonekana. Ta Kĩng'ong'o Parish, itũmi cia Ngai na mĩtũrĩre itũ no igũkinyanĩra, tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai ũrĩa tũthathayagia nĩ Ngai wa mwanya, na nĩ Ngai mũnene, na nĩ Ngai kĩhoti. Rĩu rĩ, Mwathani aratũria atĩrĩrĩ, tũgũikara atĩa kana tũgwĩka atĩa mathĩna-inĩ marĩa tũragererera. Aratwĩra atĩrĩrĩ, gĩai na roho wa mwanya. Ĩro ũcio mũriganĩtie, gĩa na roho wa mwanya. No mwĩre nĩ roho wa PP, praise and prayer. Roho wa kũgoca na kũhoya. Roho wa kũgoca na kũhoya. Wĩhingĩire kũgoca. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ o kũgoca. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ o kũhoya. Na Tamaka, soon and very soon, mĩnyororo nĩ ĩratuangĩka, mĩrango ĩhingũke, tũhonio, andũ aitũ mahonokio, tondũ Ngai ũrĩa tũgocaga nĩ Ngai wa ma, na ũrĩa tũmũtungatagĩra nĩ Ngai wa ma, ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wa ma, na nĩ tũkũmũtungata ta ũrĩa twĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. God bless you so much.